10. Asanteni sana, karibuni sana.
Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njoe kamweke gaka kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona ritũ rĩa mitha mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩ kiumia gĩa gatatũ kĩa iriũkĩro. Na njĩra ya mwanya ndĩmũnyite ũgeni tũgĩkũngũĩra thigũkũ ya mũtheru Joseph mũruti wĩra thĩinĩ wa kanitha witũ wa St. Joseph the Worker gũkũ Kĩmũnyũ thĩinĩ wa parish itũ ya Angel Gabriel Mũtomo thĩinĩ wa Gatũndũ Dinarĩ. Na ũrĩa ũkũkorwo na inyuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ niĩ Father Frank, Father in charge wa Mũtomo. Tũkĩnyitanĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa wega wake, nĩ ũndũ wa tha ciake thĩinĩ wa ũtũũro witũ. Ona iria twaigua tũhinyĩrĩkĩire mũno tũgakua ngoro nĩ okaga na agatũũkĩria thĩinĩ wa ũtũũro, agatũũmĩrĩria na agatũhe hinya mwerũ. Tũkĩmũnyita igongona rĩrĩ tũkĩmũtegera mabataro maitũ, tũmũtegere mabataro marĩa matũrĩtie tũmahoere. Ũndũ ũmwe na arĩa othe makuĩte ngoro tũũrie Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra ona kũmahe mwĩhoko mwerũ thĩinĩ wa ũtũũro. Tũkĩhoera hamwe na athuri othe arĩa maratongoria thĩinĩ wa igongona thĩinĩ wa kanitha ĩno itũ ya St. Joseph, arĩa maracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa wĩtĩkia, arĩa maracokeria Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa rĩtana rĩao ta athuri, ona makĩmwĩta athiĩ na mbere na gũkorwo hamwe nao thĩinĩ wa ũtũũro wa kũmahe hinya mwerũ, kũmahe mwĩhoko, o ũndũ ũmwe gũthiĩ na mbere na kũmahotithia gũkorwo magĩtega thamaki nyingĩ thĩinĩ wa ũtũũro. Tũhoe Ngai tũkĩhoera na ciana citũ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, mũno makĩria mbeũ njĩthĩ tũkĩhoya Ngai witũ amĩũmbe werũ thĩinĩ wa mwĩhoko wake. Tũkĩhoera bũrũri witũ, tũhoe Ngai witũ atũhe ũiguano na wendano, arathime atongoria aitũ nĩguo mathiĩ na mbere na gũtongoria na ũma na kĩhoto. Tũkĩhoera kanitha yothe handũ ya arũma mũthenya wa ũmũthĩ, na mũno makĩria na njĩra ya mwanya tũkĩhoera makardinaris arĩa maikarĩte megũkorwo magĩikara thĩ thĩinĩ wa conclave magĩtũcagũrĩra baba mũtheru mwerũ. Tũhoe Roho wa Ngai amaikũrũkĩre magĩtua matua mau. Andũ aitũ, twĩna mau na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ, ona marĩa twĩna mo thĩinĩ wa arĩa matũtũmĩte tũmahoere, rekei tũkĩhute igongona rĩrĩ. Anĩrĩrai Ngai na gĩkeno inyuĩ mabũrũri mothe ma thĩ, inai mũrahe riri wa rĩĩtwa rĩake, gũkumio gwake mũgĩtũme kũgĩe riri. Aleluya. Na rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, wega wa Mwathani witũ Yesu Kristo na rwendo rwa Ngai Ithe nayo ngwatanĩro ya Muoyo Mũtheru ciroikara na inyuĩ hingo ciothe. Andũ aitũ tiagĩrĩire ona hanini mbere ya Ngai, rekei tũgĩkira hanini tũmũũrie tuohere mawĩhia maitũ tũtuĩke agĩrĩru a kũmũrutĩra igongona rĩrĩ. Nĩngũmbũrĩra Ngai Ithe kĩo ciothe, Ngai Ithe kĩo ciothe arotũiguĩra tha atuohere mawĩhia maitũ na atũtware ũtũũro-inĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ. Utuhurumie.
we Ngai nitwakuhoya witikire andu aku makenage hindi ciothe ni undu wa gwikirwo hinya mweru mioyo-ini yao na ningi oguo makenete ni undu wa gucokerio gitio ya gutuika ciana cia Ngai meterere na mwihoko wa kuheo utugi muthenya wa kuriuka kwao. Tugucokeria ngatho Ngai witu ndu wa kiheo kia muthenya wa umuthi kiria utuhete ruguo tuhu. Tucokia ngatho ndu wa kiheo kia uturo mioyo itu kiheo kia witikia witu undu umwe tugithi na mbere na kwirekereria kuri we Ngai witu giturore na uthio waku atha gituikurukirie wega waku gituongerere mwihoko thiini waku na njira mwanya tugitega aria othe marerorera ona aria othe marwarite thiini wa micii yao na mathibitari kuria guothe mari tukihoya tamburukie guoko gwaku kwa uhoni iguru riao tukihoya Ngai witu thi na mbere na kuongerera mwihoko thiini wa mbeu njithi na aria othe makuite ngoro thiini wa uturo wao na twahoya uguo ni undu wa mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathana mwena mwa mutheru Ngai magana-ini mothe ma miaka. Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria atumwo matuko-ini macio muthĩnjĩri Ngai uria munene akimoria atiri githu tutiramukanirie o kumukania mutikae kurutana na ritwa riu na riu ri ni muyuritie Jerusalem guothe urutani wanyu mukende gutuma thakame ya mundu ucio itucokerere ari ithui nowe Peter mena atumwo aria angi makimacokeria makiuga atiri ni kwagiriire tuigue Ngai kuri kuigua andu Ngai wa maithe maitu ni inyuĩ mworagithirie na mũkĩmũcurithia mũtĩ igũrũ ũcio nĩwe Ngai atũgĩririe aikare guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo
atuike munene wa munene na muhonokia nigetha atume Aisiraeli merire na moherwo mehia mao na ithuĩ nĩ ithuĩ ira a mohoro macio nake Muoyo Mũtheru no mũira o we Ngai ahete arĩa mamũiguaga nao magĩtĩkania nake na marĩkia gwĩta atũmwo macoke harĩ o makĩmũhũrithia makĩmakania matikae gũcoka kwaria ũhoro ona ũrĩkũ na rĩtwa rĩa Yesu makimarekia mathiĩ magĩkiuma kĩama-inĩ makenete nĩ ũndũ wa ũrĩa matuĩtwo agĩrĩru akũmenererio nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩa Yesu. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Thaburi ya gũcokerwo icokia nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Tuine. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ ngũkũgoca ngũtũgĩrie we Mwathani tondũ nĩ ũngucĩtie na igũrũ ũgakĩaga kũreka thũ ciakwa igenerere Mwathani ngoro yakwa nĩ ũmĩrutĩte thĩ kwa ngoma nĩ ũnjikairie na muoyo ndige gũtonyerera irima toine nĩ ngũkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Inerai Mwathani mũmũgoce inyuĩ mũrĩ ũiguano nake rĩtwa rĩu rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho amu marakara make no makahinda kanini ĩndĩ mĩtuganĩre yake nĩ agũtũũria mũndũ muoyo kĩrĩro no gũka kũrarĩrĩra hwaĩ-inĩ na rũcinĩ gũkaroka ngemi tũine. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani igua ũkĩnginyĩrie wega waku Mwathani ĩtĩkĩra gũtuĩka mũndeithia rĩu nĩ ũngarũranĩirie mũcayo ũcio ndĩrarĩ naguo ũgatuĩka ndũrũhĩ
Mwathani Ngai wakwa ngugutura ngucokagiria ngatho nginya mĩndĩ na mĩndĩ tũine nĩngũkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia tũine Guthoma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Niĩ John ngĩcoka ngĩrora ngĩigua mũgambo wa araika aingĩ mathiũrũrũkĩirie gĩtĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki na ciũmbe icio imuoyo ona athuri na ũrĩa maiganaga nĩ 10,000 maita 10,000 na 1,000 cia 1,000. Makoigaga atĩrĩ na mũgambo mũnene, Gatũrũme karĩa gathĩnjirwo nĩwe mwagĩrĩru wa kũgwata ũhoti ona ũtonga na ũũgĩ na hinya na gĩtĩo na riri ona kĩrathimo. Nĩ kĩndũ kĩũmbe o gĩothe kĩrĩa kĩ igũrũ rĩa kĩrĩa kĩrĩ thĩ na kĩrĩa kĩrĩ rungu rwa thĩ na kĩrĩa kĩrĩ iria rĩrĩa inene igũrũ ona indo ciothe iria irĩ kuo, ngĩigua ikiuga atĩrĩ, ũcio ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki onake Gatũrũme marotũũra na kĩrathimo ona gĩtĩo na riri ona wathani nginya tene na tene. Nacio ciũmbe icio inya imuoyo ikiuga ameni. Nao athuri makĩgũithia thĩ magĩthathaiya ciugo cia Mwathani. Kristo nĩ ariũkĩte, we ũrĩa wombire thĩ na ahonokirie andũ thĩinĩ wa tha ciake. Hallelujah, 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 hallelujah. Mwathani aroikara na inyuĩ. Gũthoma gĩcunjĩ kĩa Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana. Hĩndĩ ĩyo Yesu nĩonithanirie arutwo ake rĩngĩ iria-inĩ rĩa Tiberia. Na ũrĩa eyonithanirie nĩ ũũ: Simoni Petro na Tomaso ũrĩa wetagwo Didimo na Nathanieli wa nakũrĩa Kana ya Galilea na ariũ a Zebedayo ona arutwo angĩ ake erĩ. Andũ acio maarĩ hamwe. Nake Simoni Petro akĩmeera atĩrĩ, niĩ ndathiĩ gũtega ciũngũyũ. Makĩmwĩra, ona ithuĩ nĩtũgũthiĩ nawe. Magĩkiumagara magĩtonya marikabu, na ũtukũ ũcio matigana kũgwatia kĩndũ. Na rũciinĩ gũgĩkĩa, Yesu agĩkorwo arũngiĩ rũtere-inĩ iria-inĩ. Nao arutwo matiamenyaga nĩwe Yesu. Nake Yesu agĩkĩmoria atĩrĩ, ciana, mwĩna kanyamũ ga kũrĩa?
makimucokeria aca tutire. Akimera ikiai rugara mwena wa urio wa marikabu na nimukuona. Magigikia na hindi iyo rukirema kugucika ni uria ciunguyu cingihite. Tondu ucio murutwo uria wendetwo ni Yesu akira Petro atiri, ni Mwathani. Simoni Petro akigua ati ni Mwathani, akioha nguo yake tondu ari utheri, akiruga mai-ini, na warutwo aria angi magiuka na mashua iria nyinyi tondu matiari haraya na rutere, no taitena ria makinya 100. Magiuka makigucagia rugara ruihoire ciunguyu. Marikia kumira rutere-ini, makiona mwaki na makara wakitio ho, na ciunguyu ijikire riko ona mugate. Nake Yesu akimera, rehe ciunguyu imwe icio mwanyita. Nake Simoni Petro akihaisha mashua, akigucia rugara, akirumiria rutere ruihoire ciunguyu iria nene 150 na ciunguyu 3. Ningi ona haria ciari nyingi rugara rutigana gutuika. Nake Yesu akimera, ukai mwigagure. Nao arutwo gutire wendire kumuria niwe u, ni kumenya niwe Mwathani. Nake Yesu agithia akioya mugate akimahe, ona ciunguyu nacio. Riu nirio rita ria gatatu Yesu eyonithanirie arutwo ake, arikitie kuriuka akoima kwi aria akuo. Ningi marikia kwigagura, Yesu akiuria Simoni Petro atiri, Simoni wa Jona, weri ni unyendete kuri aya angi? Akimwira, ni Mwathani, we ni uwi ni ngwendete. Nake akimwira atiri, heaga tugondu twakwa gia kuria. Akimuria ringi hingo ya keri atiri, Simoni wa Jona, ni unyendete? Akimwira, ni Mwathani, we ni uwi ni ngwendete. Nake akimwira atiri, rĩithagia tugondu ciakwa. Agicoka akimuria hingo ya gatatu atiri, Simoni wa Jona, ni unyendete? Nake Petro akigua uru ni undu amuria hingo ya gatatu, ni unyendete? Akimwira atiri, Mwathani, we ni uwi maundu mothe, no ukuona ati ni ngwendete. Nake Yesu akimwira atiri, heaga ng'ondu ciakwa gia kuria. Ndakwira atiri, oma riria wari munini niwehohaga ugetwara o handu wendaga guthie, na riria ugakura ugatamburukia moko mundu ungi akuohe agutware handu utangienda guthie. Na riri oigire uguo akiorota gikuo kiria ucio agakua agocithie Ngai nakio. Na arikia kuga uguo agicoka akimwira, numirira. Injiri theru ya Mwathani. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Agendia mwihoko amwe mahoya-ini, mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Nindikuinagira Mwathani tondu ni wahonia. Nindikuinagira Mwathani tondu ni wahonia. Muthenya wa muthi ni muthenya wa Thabatũ, ni muthenya wa kiumia twagogamana thiini wa igongona ria mitha. Turietikia na tugetikia wega muno ati uria turi na kiria turi ni Ngai, na tugetikia wega muno gukira ona gukoma gwitu ni Ngai. Muthenya wa muthi ni turoka kuraha wega wake, ni turacokia ngatho tondu Ngai witu ni mwega. Na nikio muthenya wa muthi turanyitanira na muini wa thaburi tukoiga, nindikuinagira Mwathani tondu ni wahonia. Na rwimbo tuinaga thiini wa mitha mugikuo tukaiga, ithuĩ tũtarĩ nawe tũrĩ ahũthũ, hinya witũ nĩwe Kristo. Kristo mwĩhoko witũ nĩtwagũthaitha we Kristo, hinya wa gũkwĩhoka hinya na wa kũmenyaga
hĩndĩ ciothe rĩrĩa tũrĩ gũkũ thĩ, hinya witũ nĩwe Kristo. Ona no tũthiaga na mbere tũkaina nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha niĩ, Mwathani ũnginyĩtie haha nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha niĩ, nĩ Mwathani ũnginyĩtie haha. Ngai nĩ mwega, nĩ ndĩkũinagĩra Mwathani tondũ nĩ wahonia. Ithuothe tũreira tuga hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega, na hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Noguo ndĩ mũira na tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ kuga wĩira mwega wa Ngai witũ ũrĩa ũtũhonetie na agatwĩka mawega maingĩ. Ithuothe tũkona wega wake. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na kũraha igongona rĩrĩ rĩrĩa ũthiĩ na mbere na kũraha iriũkĩro rĩa Mwathani witũ Yesu Kristo. Ati we mwene ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, we mwene nĩarĩkĩtie gũtoria maũndũ mothe marĩa monekete me maritũ thĩinĩ wa thĩ ĩno na njĩra ya gũtoria gĩkuũ mũtharaba-inĩ. Amen. Ngai nĩ mwega, nĩarĩkĩtie gũtoria maũndũ marĩa moneka me maritũ mũno, nĩarĩkĩtie kũmatoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩraha wega ũcio na gũkũngũĩra iriũkĩro rĩa Yesu Kristo gatagatĩ-inĩ gaitũ tũrĩ akristiano etĩkia na akristiano arĩa marũmagĩrĩra Yesu Kristo thĩinĩ wa ũtũũro wao. No tuge nama tũkĩte gũthiĩ na mbere na gũkũngũĩra Yesu Kristo ũrĩa arĩwe Pasaka witũ ũrĩa ũthĩnjĩtwo igongona gatũrũme ka Ngai ũrĩa tũrakũngũĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo Yesu Kristo umĩte kaburi-inĩ, ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ, nĩarĩkĩtie kuma thĩinĩ wa kaburi. Ũrĩa Yesu Kristo tũrakũngũĩra atĩ nĩeyonithanĩtie kũrĩ arutwo ake, akĩonania kũrĩ andũ aingĩ atĩ ndarĩ kaburi-inĩ rĩngĩ. Nĩwe tũroka gũkũngũĩra. Tũtirakũngũĩra Yesu Kristo ũrĩ kaburi-inĩ, no tũrakũngũĩra Yesu Kristo ũrĩkĩtie kũriũka, na ũrĩa wĩ hamwe na ithuĩ, na ũrĩa tuga arĩ hamwe na ithuĩ nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Emmanuel, God with us, Ngai hamwe na ithuĩ. Tukiona kuma hĩndĩ ĩrĩa eyonithanirie kwĩ Mariamu Magdala, na Maria Magdala athiĩte kaburi-inĩ agĩkora atĩ matama nĩ meherie, na agĩcoka akiumĩrĩrwo nĩ mũraika wĩkĩrĩte nguo njerũ, akĩmũria nĩkĩ aretha ũrĩa wĩ kaburi-inĩ nawe ndarĩ ho, tiga kũnjetha harĩa ũrandigĩte mũthenya wa ira, tondũ Ngai nĩandiũkĩtie, Ngai nĩanjeheretie hau na akandwara bũrũri ũngĩ wa irathimo. Ũguo nĩguo tugaga Ngai witũ Kristo nĩariũkĩte akaima thĩinĩ wa kaburi thĩinĩ wa ũkumio. Onei Maria Magdala agĩthiĩ kũhĩmbĩria Yesu kuma amwĩta Rabuni, mwarimũ, akĩmũhĩmbĩria magũrũ, ndarenda kũrekia Yesu Kristo mũriũku. Ũguo no taguo tuonire nginya atũmwo a Yesu arĩa maimire thabarĩ makiuma Jerusalem thutha wa gũkorwo nĩ makuĩte ngoro thĩinĩ wa ũtũũro wao, na makona Yesu Kristo ũrĩa arĩ we mwĩhoko wao nĩarĩkĩtie gũkua, na magakua ngoro na magatigana na ũhoro wa Jerusalem, rĩu makambia thabarĩ ya gũthiĩ Emau nĩ ũndũ wa gũkua ngoro, makaima harĩa macagũrĩirwo nĩ Ngai na magatuĩka rũrĩrĩ rwamũre nĩ Ngai, magakua ngoro na magatigana na Ngai wao, magathiĩ kũmatha wega ũngĩ na gĩkeno na kũu Emau. Na Yesu Kristo tũkona akĩmaimĩrĩra gatagatĩ-inĩ kao na akaria na akenyorangana nao kiugo, makamũragia karĩ we mũgeni Jerusalem, karĩ we ũtoĩ atĩ Yesu wa Nazarethi ũrĩa tũrehokete nĩ agatuĩka wa ũhonokia Isiraeli, nĩ mamũragĩte na makamũgereria maũndũ maritũ mũno, kaĩ we wĩ mũgeni. Na thutha ũcio ũkagĩa na nduma atũmwo aya erĩ, Cleophas na mũratawe, magakinya kũingĩra nyũmba, na kwĩna nduma makĩra Yesu, ingĩra ũrarĩre na ithuĩ tondũ nĩ gũtukire. Na thĩinĩ wa kũingĩra thĩinĩ wa mũciĩ ũcio akoya mũgate akenyũranga, maitho mao makahingũka, makaiga kaĩ ngoro citũ itekũhĩahĩaga tũkĩmũigua agĩtwarĩria ciugo ciake, kaĩ ũtekũiguaga nĩwe, tũtikũiguaga nĩ Yesu mũriũku ũratwarĩria. Na ndagĩka ĩyo na kwĩna ũtukũ ũcio mũnene ũguo, makambĩrĩria thabarĩ ya gũcoka Jerusalem, ya gũthiĩ kwĩmenyithia atũmwo acio angĩ Yesu nama nĩ mũriũku, nĩatumĩrĩire thĩinĩ wa kwenyũranga mũgate
gatagate na watu mwashia-ngiri meigire thiini wa nyumba makihoya marigitwo ni atia ni kuhuoyohio ni Ayahudi aria mateteketie nginya muthenya wa umuthi ati Yesu ni muriuku acio meigirite ni undu wa guoya ona kwaga mwihoko thiini wa uturo makaimirwo ni Yesu ori mwakarugama gatagati-ini kao akamera giai na thayo na Yesu Kristo agacokera ringi giai na thayo thayo cio niguo turwa kwamukira thiini wa igongona riri na igongona ria mitha niguo tuthia na mbere na kureherwo kiheo kiu kia mbere kiria atumwa Yesu maheirwo thiini wa kuriuka riria twiragwo giai na thayo thayo wa Mwathani uroikara na inyue thayo ucio niguo tukaga kuheo turaririkana muthenya wa Sunday ati mundu wetwo Thomas uria uteteketie no uria wari na nganja thiini wa iriukiro tondu ndari hamwe na atumwa aria angi akimwira nituonete Mwathani akiuga nginya njikie ciara ciakwa thiini wa mbaru ciake na nyone irona irema cia micumari yake ndingitikia ni muriuku na tukiona we mwene hindi ya Yesu ikarie thiku 8 akimaimira ringi oru muoyo na mundu wetwo Thomas agiigana gwitikia no tukiona kiheo kia mwanya muno thutha wa Thomas gukorwo agiikia ciara thiini wa mbaru ciake na kuona irema cia micumari akianirira na akigia na highest profession ya witikia na akiumbura kuria kunene muno Mwathani wakwa na Ngai wakwa Mwathani wakwa na Ngai wakwa na Yesu Kristo akimwira gukena ni uria witikitie ona atonete gukira uria wetagirira kuona niguo etikie ithuĩ tũrĩ a Kristiano maita maingĩ twendaga kuona tugaga thogora nĩ kuona na kũhutia Ngai nĩ mwega thogora nĩ kuona na kũhutia tũtingĩtĩkia no nginya tuone citũ thĩ itathĩ nyanya icio tuone cihana atĩa nĩguo twĩtĩkie nĩ njega thogora witũ no nake mũndũ gwĩtwo Toma thutha wa kuona na agĩtĩkia nĩaimbũrire Yesu Kristo na njĩra nene mũno onei Yesu Kristo rathiĩte na mbere na kwĩonania gatagatĩ-inĩ gaitũ mũthenya wa ũmũthĩ-rĩ areyumĩrĩria kũrĩ atumwa Yesu fita na niwe wanagĩrĩria atumwa yangi akimera niĩ ndathiĩ gũtega rĩu I am going fishing ndacoka kũrĩa ndaimĩte tũririkane wega fita makorirwo magĩtega na ariũ a Zebedi makorirwo magĩtega na magate neti ciao ona magĩtiga andũ ao nginya ithe wao makĩrũmĩrĩra Yesu na makĩrwo kuma ũmũthĩ mũgũtuĩka ategi a andũ no ti ategi a thamaki na kuma mũthenya ũcio Petro agĩtwo you are Peter we niwe Peter na niwe Kefas na igũrũ rĩa ihiga rĩrĩ nĩngwaka kanitha na akĩheo bungũro agĩtwo nĩ Yesu Kristo na we mwene rita rĩrĩ tũtũro nĩ ũritũire mũno nĩ mararirikana Yesu ũrĩa ombirwo mũtharaba-inĩ ruo rwao rũtirũ maima ngoro-inĩ yao nĩ makuĩte ngoro tondũ nĩ monire akĩambwo matirĩ maramuona Petro araiga rĩu niĩ-rĩ kaba gũcoka kũrĩa ndaimire akamera ndathiĩ gũtega ciũngũyũ na akambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ gũtega na wayangĩrĩ andũ a gũthikĩrĩria na andũ arĩa mendaga gũbuata mũhuhu andũ arĩa mendaga gũbuata tondũ nĩ kũreherwo makaiga ona ithuĩ tũgũthiĩ nawe makamũrũmĩrĩra magathiĩ gũtega thamaki no twaigua atĩa atĩ ũtukũ mũgima hua andũ matũraga mategete with all the experiences they had nĩ mamenyaga nginya harĩa thamaki ingĩtegerwo nĩ mamenyaga harĩa nginya thaa iria cingĩtegwo nĩ ũtukũ magathiĩ ũtukũ mũgima matiategire ona omena Ngai nĩ mwega matiategire nginya omena ona karĩa kanini ona kana atĩa matiategire na nĩkĩo Yesu Kristo aramaimĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ aramoria ciana look at the compassion rorai ithe cia Ngai witũ rorai Ngai witũ ũrĩa ũtaroraga nginya maũndũ marĩa mahĩtũkĩte ũrĩa ũtaroraga ũrĩa tũmũkanĩte maita maingĩ na kũu thutha onei Ngai witũ ũrĩa ũroraga ona taroraga ũrĩa tũthiĩte na mbere kũmũkana Ngai ũrĩa ũrĩtwo nĩ tha na woheri ona akaihũrwo nĩ ũtugi amoria nĩ mũtegete kĩndũ ciana makamwĩra gũtirĩ akamera ikiai mwena wa ũrĩo nĩ mũgũtega na magaikia magathĩkĩra mũgambo wa Ngai magaikia na magatega thamaki 153 hĩndĩ ĩyo kwĩragwo atĩ mabũrũri marĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo Yesu atũraga nĩ mabũrũri 153 na ũkerwo atĩ kwarĩ thamaki mĩthemba 153 koguo mategire thamaki ciothe magĩtega thamaki mĩthemba 153 magĩtega ciothe na rĩu nĩ mahotete gũkorwo magĩtega thamaki icio ciothe na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetwo John hĩndĩ ĩrĩa ahingũkire maitho thutha wa kuona nĩ Mwathani akĩra mũndũ wetwo Peter nĩ Mwathani it is the Lord tera mũndũ ũcio ũngĩ it is the Lord mwĩre mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Mwathani ĩra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ Mwathani
na ikio twiga ni mwathani oginyetie haha ni mwathani. Mundu wetwo John akiona akiuga ni mwathani, nake Petro akihota kweyona thiini wake akiona muthenya ungi ndirari Githumo na kwa munyaka ngithie kuona aria matega thamaki magitega thamaki maita maingi matikira guo njega uguo ona ni ndu auko matura kuma-ini guo ciao cikahana uguo ikahana ndenderu ona rimwe maikara maupta uikara menjaga to no maringira iria-ini. Riu Petro enjaga na arutwo aya angi hindi ĩyo nĩ mwathani oya gĩkuo egwĩka ihenya mũno na atengerera kwĩ mwathani nĩguo amwone, na waya angĩ makamũrũmĩrĩra na nĩguo tũrona mũthenya wa ũmũthĩ makiumĩra ũguo rĩ makona mwaki. Look at these words. Makona mwaki na to mwaki tu makagora igũrũ rĩa mwaki kwĩna ciũngũyũ kwĩna thamaki na mũgate. Ebu imagine thaa ici kamũgate na gathamaki gatigaga na mahĩndĩ maingĩ. Ngai nĩ mwega. Magakora Yesu Kristo maharĩirie rũcinĩ rwega mũgate na thamaki. Magacoka makĩrorehe imwe iria mwagĩtega rĩ makĩrehe Petro akĩrehe ihenya mũno na akarehera mwathani. Na thutha ũcio rĩ tũrona Petro tũkĩigĩra thĩinĩ wa dialogue ya kũmũcokia rĩngĩ thĩinĩ wa gũtuĩka mũrutwo wa Yesu, ya kũmũcokia rĩngĩ kũmũnengera cabi cia gũtuĩka mũtongoria wa kanitha. Makamũria Simoni, itarĩ ramwĩta Simoni ndekũmwĩta Petro. Ngai nĩ mwega. Aramwĩta Simoni wa Jona nĩ ũnyendete nĩkĩ aramwĩta Simoni handũ amwĩte Petro ũrĩa amwĩtire hĩndĩ ĩrĩa amũheire rĩtwa. Many of us we have lost our names. Andũ aitũ tũtete marĩtwa maitũ. Rĩtwa rĩrĩa Kristo akũheire rĩa ũbatitho nĩ tũrĩtete. Tũria mũndũ ũcio ũngĩ atĩrĩ Yesu agĩkumĩrĩra thaa ici rĩ angĩgwĩta rĩtwa rĩrĩkũ? Ngai nĩ mwega. Yesu agĩkumĩrĩra thaa ici ũguo rĩ agĩkwĩra gĩkunga waũ? Ngai nĩ mwega. No aririkane wĩtagwo Charles Gĩkunga kana aririkane wĩ Charles? Ngai nĩ mwega. Akĩambĩrĩria rĩtwa rĩrĩkũ? What name? No ariganĩrwo nĩ rĩtwa rĩrĩa akũheire. Araheta mũndũ wĩtwo Simoni amwĩra Simoni mũrũ wa Jona nĩ ũnyendete tondũ arenda kũmũcokereria rĩngĩ thĩinĩ wa gũtuĩka wa thiritũ yake rĩngĩ. Na nĩkĩo tugaga rũgano rwa John nĩ rũgano rwa Peter nĩ rũgano rwega mũno tũrwambagĩrĩra na gwĩtwo nĩ etagwo rita rĩa mbere akerwo rĩu nĩ watiga gũtuĩka mũtegi wa thamaki nĩ watuĩka mũtegi wa andũ na agetĩkĩra na agatiga maũndũ mothe na akarũmĩrĩra. That is our story. Ithuĩ tũiguaga nĩ twoka ũbatithio ndirikanaga the innocence that we receive the first Holy Communion with. Ũrĩa twamũkĩrire Yesu Kristo rita rĩa mbere ũrĩa tũtendaga kuona kĩndũ tũgoka twĩnyitĩte ũguo tũtikahutio na nĩ gaki tondũ nĩ kũramũkĩra Yesu mũthenya ũcio. No thutha wa ihinda inini rĩ it becomes familiar. The familiarity brings contempt. Tugathiĩ tũkariganĩrwo tũkambia kũgwa, and that is why we have the falling of Peter. Peter akagwa thĩinĩ wa magerio. There is calling, there is falling. Akagwa rĩu nĩ agwa. Nĩ tũrĩtagwo nĩ twĩtĩtwo nĩ Ngai tũgatuĩka andũ acagũre andũ amũre nĩ Ngai. No nĩ tũthiaga maita maingĩ tũgacoka tũkagwa ta mũtheru Peter tũgakana Yesu maita maingĩ. Ona rĩmwe tũkariganĩrwo tũramũkana tũthamiri citũ nĩ ciakuire. No Yesu ndatigaga gũtwĩta atũmatha o harĩa tũrĩ tondũ nĩ arenda tũtuĩke ciana ciake nake atuĩke Ngai witũ. Look at the story that we are getting nowadays of the resurrection. Onei Kristo ũrĩa na ũkorwo nĩ akanĩtwo nĩ atũmwo ake. Nĩ tũkĩiguaga Peter nĩ ekwĩrĩirie harĩa hakuhĩ hĩndĩ ĩrĩa Yesu agĩtuagĩrwo macira. Nĩ tũiguaga mũndũ gwĩtwo John arĩ mũtharaba-inĩ na nyina Maria. No atũmwo aya angĩ othe tũtimenyaga morĩire kũ. Acio ngwĩciria mathiĩte tene. Walileft mapema sana. Hatusikiangi story zao. Walileft. Tũria mũndũ ũcio ũngĩ we ulileft mapema ama bado huko? Tũiguaga kũrĩa marĩ. They left very early. Ona Yesu atarĩ arorio ciũria rĩ one methiĩrĩire. Petro nĩ ageretie agakinya harĩa gũtuĩrwo cira. Nake John rĩ agĩkinya nginya mũtharaba-inĩ. Ora maitũguo rora mũrũguo. John mũrata wa Yesu Kristo na no ũramũmenya nginya ũmũthĩ akamenya nĩ mwathani. Look, the way we become closer to God, he makes himself known to us in the very first instance. Tũngĩkuhĩrĩria Ngai na tũmenyithanie nake we nĩ arĩtũmenyaga na agatema tũmũmenye hĩndĩ ciothe ona agĩũka gatagatĩ-inĩ gaitũ. Rorei Peter
agatuĩka nĩ agwa no kũgwa gwake ti kuo mũico tondũ mwathani no aramũmatha o ta ũrĩa atũmwo aya marathiĩ Emau moimĩte Jerusalem nĩ ũndũ wa gũkua ngoro Yesu Kristo aramamatha kũrĩa marĩ akamacokia Jerusalem rorei mũndũ ũgwĩtwo Peter nĩ ararora thĩinĩ wa wega wa Ngai agacoka gũtega thamaki no mwathani akamũgĩra o kũu thamaki-inĩ icio akamũcokia tondũ Ngai witũ nĩ watha Ngai witũ ndendaga gũte andũ ake amacokagia thĩinĩ wa kiugo gĩake o we mwene tondũ endaga ũmwe witũ akĩũra onei thutha wa kũmwĩra rita rĩa gatatũ Simon mũrũ wa Jona nĩ ũnyendete gũkĩra aya rĩu ndiũĩ gũkĩra aya nĩ kuga atĩa do we love him more than all this tokorwo nĩ thamaki icio igaga thamaki 153 tokorwo iga ũhoro wa atũmwo acio angĩ marĩ nao ona tokorwo iga thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe anagerera nĩ ũnyendete gũkĩra aya othe nĩ rwendo rũrĩa Kristo arenda tũgĩe naruo thĩinĩ wa kũmũrũmĩrĩra the agape love rwendo rũrĩa rũtarĩ gĩthimi rwendo rũrĩa rũtaiguaga ruo rwendo rũrĩa rũmagĩrĩria nginya mũico rwendo rũrĩa rugaga ndikuuma haha ona itarathimĩtwo rwendo rũrĩa rũkiragĩrĩria Ngai nĩ mwega nĩ maita maigana twanakirĩrĩria look at the disciples matingĩhota gũkirĩrĩria nĩ maita maigana twanakirĩrĩria tũgaikara hau na nĩkĩo nginya ũmũthĩ Yesu Kristo aratuonereria iria o rĩrĩa rĩmwe mategete ũtukũ mũgima matiagwatirio na kamwe-rĩ no rĩ iria rĩrĩa Yesu Kristo areka kĩama magatega thamaki nyingĩ mũno tera mũndũ ũcio ũngĩ iria no rĩrĩa rĩmwe mwĩre rĩtiracenjia ĩra mũrataguo ndũgagĩthiĩ mũno ikara o hau kirĩrĩria Ngai nĩ mwega iria no rĩrĩa rĩmwe kirĩrĩria ikara o hau tia ũtinda ũkĩũrũa gwetha atĩ gĩkeno na ũkũmĩrũ na kũrĩa ngakũ anga maũndũ matirathiĩ wega ũkoma ũgathiĩ aca kirĩrĩria iria no rĩrĩkũ hau niho Ngai agwĩkĩra kĩama hau ũrĩ niho na nĩguo tuona nginya andũ makaima kanitha ĩno ũgathiĩ kanitha ĩyo ĩngĩ ũgacenjia maria aca ikara o hau ũrĩ niho hega na hau Ngai nĩwe kũrathimĩra how many times we keep on going and going and going tũikaraga tũkĩũrũraga tũgĩthiaga tũkarega gũkindĩria thĩinĩ wa mũciĩ wa Ngai Peter arerwo mũico mũthenya akerwo nũmĩrĩra there is what you are calling now the recalling Peter is recalled back there is calling there is falling and there is recalling nĩ aretwo rĩngĩ na agetĩka na akaiga rĩu nĩ niĩ gũcio na Yesu Kristo akamũririkania ũndũ ũmwe akamwĩra hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini woyotũraga nguo ciaku ũgathiĩ kũrĩa guothe ũkwenda no hĩndĩ nĩ ĩgoka nĩ mũndũ ũgagwĩkĩra nguo ona agũtware kũndũ ũtarenda gũthiĩ we tondũ ũgakua gĩkuũ gĩa gũkumia Kristo rora ithomo ritũ rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ atĩ atũmwo a Yesu a Peter rĩu ona nĩ marathiĩ nĩ magĩte na ũcamba thĩinĩ wa gũkorwo nĩ matuĩkĩte andũ a iriũkĩro they have the courage mena ũcamba mũingĩ mũno tondũ nĩ andũ a iriũkĩro nĩ macemanĩtie na mwathani tondũ ũngĩkorwo nĩ ũcemanĩtie na mwathani you may never be the same again mũndũ wothe ũcemanĩtie na mwathani ndakoragwo hana ũrĩa atũraga nĩ acenjagia we nĩ macenjetie makagĩa na ũcamba na hinya ona wa kũhunjia onokorwo marĩgeraga gatagatĩ-inĩ kena ũgwati mũingĩ marera nene athigari ithuĩ na kaba tũigue mwathani kaba tũigue Yesu gũkĩra kũigua andũ arĩa angĩ it's better for us to obey God rather than for us to obey human being no wega ithuĩ twathĩkĩre andũ Ngai gũkĩra gwathĩkĩra mũndũ tondũ mena hinya mwerũ ona mangĩikio ngoro-inĩ matiretigĩra kĩndũ John mwandĩki wa ibuku rĩa kũguũrĩrio arathiĩ na mbere na gũtwĩra igongona inene gũtirĩ maru matagaturio tondũ tũrĩkĩtie kũmenyana ma nĩ arĩkĩtie gũtũhotanĩra nĩ arĩkĩtie gũtũkũũra na koguo nĩ ithuĩ twĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere na gũkumia Yesu Kristo ũrĩa mũriũku na tũnua twitũ ona ndĩmĩ citũ ona moko maitũ tũkumie Ngai witũ namo ũmũthĩ na njĩra ya mwanya-rĩ tũhoe Ngai ũrĩa ũroka gatagatĩ-inĩ gaitũ na njĩra itiganĩte nĩ tũmũwonete nĩ tũmũmenyete ũrĩa ũkĩte na ariũkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ have we recognized him ta John ũmũthĩ nĩ tũmenyete nĩ mwathani nĩ tũramũmenya ũmũthĩ tondũ nĩ ariũkĩte can we recognize his blessings in our midst nĩ tũramenya irathimo ciake na twarĩkia kũmenya-rĩ nĩ tũkwenda kũmũhĩmbĩria ta Maria Magdalena tũtikuma harĩa arĩ nĩguo tũrathimwo ĩhi nĩ tũramenya hinya witũ tũtingĩikara tũtarĩ na hinya wake rorei atũmwo a Yesu ũtukũ mũgima matarĩ na Yesu matirĩ kĩndũ magwatia without Jesus we can't do anything gũtarĩ na Ngai gũtirĩ ũndũ tũrĩhotaga gwĩka no twĩ nake nĩ tũrĩtegaga thamaki nyingĩ nĩ tũrĩthiaga na mbere na kũrathimwo ũtũũro-inĩ witũ tũtarĩ nake tũrĩkoragwo twĩ njaga Ngai nĩ mwega
tutari nake turi korwo twenjaga ta Simon Peter na aria angi no twakorwo nake na ri tuhumbaga nguo o tore umbire kimwana kira giitangi agituma gituike kimwana giake na gicokia thuru-ini wa ruru rwake na ithuĩ twina Yesu turaikara twina nguo tuhumbitwo riri niwe turiko tutari na utheri turiko tuikara nduma-ini aiko tutiri andu a Yesu aiko tutiri andu a iriuko turaikara thiini wa nduma-ini no turi andu a iriuko ri turaikaraga thiini wa utheri na rucini no rurikia kiroko no kirikinya ni turicemania nake atuhunie na wega wake ni turicemania nake kiroko giki atuhumbe riri mweru tukihoe Ngai atuteithie muthenya wa umuthi ni turite Ngai ni atwitite na agatucagura tabita ni turite na tukagwa reke muthenya wa umuthi agitwita mundu turi areta bita Grethi ni unyendete gukira aya uria areta bita umuthi areta umwe witu reke umuthi agitwita ri tweruhio ringi tucoke thiini wa wira wa Ngai na tugie na kiono camba thiini wa kumutungata na ritwe ria Ithe na ria Mwana na ria Muoyo Mutheru. Nĩngwĩtĩkia Ngai thĩ kĩo ciothe mwambe mũtharaba-inĩ mũkuona mũthike wariũkire mũthenya wa ũtatũ mathahu thio kwa mĩrĩ tucokere Ngai witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ wa gũcemania ta andũ arĩa metĩkĩtie na nĩguo we mwene athiĩ na mbere na gũtwarahũra rĩngĩ kũrĩa tũgwĩte ona gũtwĩta rĩngĩ na marĩtwa o mũndũ na gũtũcokeria riri ona gũcokeria Ngai we ũrĩa endete tũgane nake tukĩmũhoe na ithuĩ hĩndĩ ya tũcokeria riri ũcio tũthiĩ na mbere na kũmwanĩrĩra tumwanĩrĩre twĩna wĩtĩkia tumwanĩrĩre twĩna ũcamba ta Petro na thiritũ wake na nĩguo tũthiĩ na mbere na gũtuĩka aira a iriũka rĩake tũhoe na njĩra ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ithuĩ tũthiĩ tũcokete thĩinĩ wa maũndũ maitũ tũgatigana na Ngai atũteithie tũcoke kũrĩ we na nĩguo tũtuĩke a kũrathimwo ona kuona maũndũ maingĩ tũmũhoe ũkirĩrĩria thĩinĩ wa wĩtĩkia tũtuĩke a gũkirĩrĩria harĩa tũrĩ na gũikara hau na tũgacĩrĩka thĩinĩ wa wĩtĩkia ũcio na njĩra ya mwanya tũhoera arĩa othe makuĩte ngoro mwaka ũyũ wa mwĩhoko tũthiĩ Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmariũkia rĩngĩ thĩinĩ wa mwĩhoko ona gũtuĩka ũtheri kũna na hĩndĩ ĩno ya iriũkĩro Kristo mwega arothiĩ na mbere na kũmahe ona mwĩhoko kũna thĩinĩ wa ũtũũro wao. Mwathani ũtũigue. Kũrũgamĩrĩra kanitha makĩrũmĩrĩra mahoya ma kĩrĩndĩ nĩ ũndũ wa kanitha nĩ tũhoere arĩithi aitũ athikabu na abatĩrĩ nĩgetha mahote kũrũgamĩrĩra kanitha makĩrũmĩrĩra kĩgerekanio kĩa mũnene wao ũrĩa wĩtagwo njĩra ũma na ũtũũro. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa bũrũri nĩ tũhoere bũrũri witũ wa Kenya nĩgetha Ngai ahe atongoria aitũ kĩheo kĩa ũũgĩ nĩgetha mahote gũtongoria mũingĩ wa Kenya na njĩra ya ũũgĩ ũma na kĩhoto ta ũrĩa wendete we Ngai witũ. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ nĩ tũhoere mĩciĩ yothe nĩgetha tũhote kũnyitithania mitha na liturgia ya ikenero tũgĩkumia ndũrũme ya Ngai Mwathani witũ Yesu Kristo makĩria na njĩra ya kũmwamũkĩra ekaristia na ũkeni. Mwathani ũtũigue. Ihoya nĩ ũndũ wa mabata mwanya nĩ tũhoere arĩa othe makĩrĩte ihoru marohota kuona andũ
andũ na ngoro njega arĩa mangĩhota kũmateithia. Ona ningĩ tũhoere ithuĩ tũrĩ haha nĩguo tũhote kũgũkĩrwo hĩndĩ ciothe nĩ mũgambo wa Ngai, na tũkoragwo tũrĩ agĩrĩru nĩ ũndũ waguo, na tũhotage gũteithĩrĩria aruna aitũ mabataro-inĩ mao. Mwathani ũtũigue. Maingĩ tũrĩ na mo thĩinĩ wa ngoro citũ tũgĩthiĩ na mbere na gũtega kanitha yothe handũ yarũma thĩinĩ wa thĩ, o tũgĩtegaga cardinalis arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa conclave. Tũrie Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmaikũrũkĩra Roho wake Mũtheru, athiĩ na mbere na gũkorwo hamwe nao na kũmahe ũũgĩ, ona gũthiĩ na mbere na gũtongoria kanitha wake Ngai witũ na hinya wa Roho Mũtheru ũrĩa wathiĩ na mbere na gũtongoria Kristo we mwene gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũgĩtega maya na maya mangĩ me ngoro-inĩ citũ kũrĩ maitũ Maria, nĩguo tũmũũria athiĩ na mbere na gũtũhoera kũrĩ mũrũwe, tũkiugaga nĩndakũhĩithia Maria, mũihũre nĩ wega, Mwathani arĩ nawe, we ũrĩ mũrathime kũrĩ aka othe, na Yesu mũciara wa nda yaku nĩ mũrathime. Maria mũtheru nyina wa Ngai, tũhoere ithuĩ ehia rĩu na hĩndĩ ya gũkua gwitũ nĩ gũtuĩke guo. Na mau mothe twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ.
Kuwabariki, abariki nia zenu, aswaza kuendelea kumtafuta katika ibada hii takatifu ya misa. Endelee kufanikisha ndoto na nia za kila mmoja wetu, atubarikie kazi zetu. Leo tukisherehekea Yusufu mfanyikazi, yaendelee kuwa mwombezi wetu katika kazi zetu. Aendelee kubariki familia zetu na neema wake, aweze kujalia ujuzi na hekima katika kazi zetu, na zaidi ya yote aweze kujalia nguvu ya utendakazi. Atuombe kwa neema zake na wema wake, atushushie neema na baraka zake, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Moshi wa ubani hoyani andũ aitũ nĩgetha igongona rĩakwa na rĩanyu rĩamũkĩrwo nĩ Ngai thĩ kĩo ciothe. Nĩtũhoe we Mwathani, nĩtwakũhoya wamũkĩre matega ma kanitha yaku ĩrĩa ĩiyũirwo nĩ gĩkeno kĩnene, na o ta ũrĩa wetĩkĩrire gũkenia kanitha yaku na gĩkeno kĩnene kĩu, ũtũme ĩkagĩa na ũkeni wa tene na tene. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Abatiani ngoro cianyu. Nĩtũcokie ngatho kũrĩ Mwathani Ngai witũ. Ti-itherũ nĩ wega na nĩ kĩhoto na ũndũ mwagĩrĩru ũteithagia ũhonokia. Tũgũkumagie wĩ Mwathani hingo ciothe, na makĩria mũthenya ũyũ rĩrĩa Kristo arutirwo igongona ritũ.
Niamue mwene niwe ndurume ya Ngai uria uthengagia mehia ma thĩ, ũrĩa na gũkua gwake waharaganirie ikwa ritũ, na agĩthondeka ũtũũro na kũriũka gwake. Na kwa ũguo twĩ hamwe na araika anene, araika aikarĩte na araika athani, hamwe na mbũtũ ciothe cia ikenero, nĩtũkũina rwĩmbo rwa ũkumio waku, tũtegũtigithĩria tũkiugaga. Majeshi, Bingu na dunia zimeja, Bingu na dunia zimeja utukufu, Bingu na dunia zimeja utukufu wa Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Ana Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Ekuja barikiwa, barikiwa na ekuja kwa jina lake Bwana. Barikiwa na ekuja kwa jina lake Bwana. Hosana juu, Hosana juu, Hosana juu mbinguni. Hosana, Hosana juu, Hosana juu. Ti-itherũ ũrĩ mũtheru we Mwathani, na kĩrĩa gĩothe kĩũmbe nĩwe nĩgũkumagia na kĩhooto, tondũ thĩinĩ wa mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo na hinya na ũteithio wa muoyo mũtheru nĩ ũtũũragia na ũkagĩrithia indo ciothe, na ndũtigagwĩta kĩrĩndĩ kĩgomane harĩ we, nĩguo kuuma irathĩro nginya ithũĩro rĩĩtwa rĩaku rĩtegagĩrwo igongona itheru. Kwa ũguo nĩtũgũthaitha Mwathani na wĩnyihia, nĩguo matega maya tũrakũrehere magĩrithio, wĩtĩkĩre kũmagĩrithia na njĩra ya Muoyo Mũtheru oro ũcio, nĩguo matuĩke mwĩrĩ na thakame ya mwana waku Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtwathĩte tũrutage magongona maya. Amwe mwene ũtukũ ũrĩa akunyanagĩrwo nĩoire mũgate na agĩgũcokeria ngatho agĩkũgooca, akĩwenyũranga akĩũnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũrĩ inyuothe, amu ũyũ nĩ mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũkaheanwo nĩ ũndũ wanyu. Oguo marĩkia kũrĩa nĩ oire na gĩkombe, na acokia ngatho agĩkũgooca akĩnengera arũmĩrĩri ake akiuga, oyani na mũmenyue inyuothe, amu gĩkĩ nĩ gĩkombe gĩa thakame yakwa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩa mĩĩrĩ na mĩĩndĩ, ĩrĩa ĩgaitwo nĩ ũndũ wanyu nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa rĩohera rĩa mawĩhia. Ĩkagai ũguo nĩ ũndũ wa kũndirikanaga. Nijiteketie nijiteketie yanyokile jiteketie yanyokile jiteketie niagokarege
kwa uguo Mwathani tukiririkana itario ria uhonokia ria mwana ucio waku o undu umwe na iriukana ria mbata riake ria kugea ni ikenero ningĩ ona tũgĩetagira gũcoka gwake rĩngĩ o tũgĩcokagia ngatho nĩ tũgũtegera igongona rĩrĩ rĩrĩ muoyo na rĩtheru rora nĩ tũgũthaitha itega rĩa kanitha yaku na wakũrana igongona rĩa wetĩkĩrie kwakagwo narĩo ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũkũhonio nĩ mwĩrĩ na thakame ya mwana waku tũiyũrĩtwo nĩ muoyo mũtheru tũkorwo tũrĩ mwĩrĩ ũmwe na ngoro ĩmwe thĩinĩ wa Kristo we mwene arotũtua itega rĩagĩrĩru harĩ hingo ciothe nĩguo tũhote kũnyita igai hamwe na amũrĩ yaku mbere na Maria mũkeni na thingi na mũciari wa Ngai ningĩ na akeniarĩkio waku na orage akumie na mũtheru Joseph mũikaria wa kanitha ĩno mũruti wĩra atheru othe twĩhokete ũthanĩri wa hingo ciothe kũrĩ we igongona rĩrĩa wĩhithania tũgũthaitha Mwathani riumithie thayũ na ũhonokia kũndũ guothe gwa thĩ ĩtĩkĩra kũrũmia kanitha yaku ng'endi thĩinĩ wa wĩtĩkia na rwendano o hamwe na ndungata yaku mũthikabu witũ Philip na ateithĩrĩria ake David na Simon Peter na thikabu othe na abatĩrĩ athĩ othe na kĩrĩndĩ kĩrĩa watũmire gĩtuĩke gĩaku thikĩrĩria na tha mahoya ma mũciĩ waku ũrĩa wendire wĩikare harĩ we cokanĩria harĩ we ciana ciaku ciothe kũrĩa guothe inyagarũrũkĩte we ithe mũkirĩrĩria na mũiguitha amũkĩra we mwene tha ariũ na arĩa a ithe witũ arĩa makuĩte magũkenetie ũnene-inĩ waku kũrĩa twetagĩrĩra na ithuĩ kũihũrwo nĩ ũkumio waku twĩ hamwe nao mĩndĩ na mĩndĩ nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ ũrĩa nĩ ũndũ wake ũheaga thĩ mawega mothe nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake we Ngai ithe kĩhoti othe nĩ ũkumagio na ũkumio wothe mũrĩ na muoyo mũtheru magana-inĩ mothe ma mĩaka Baba witũ ũrĩ igũrũ tuhonokie nĩ twagũthaitha we Mwathani maũru-inĩ mothe wĩtĩkĩre tondũ wa wega waku ũtũhe thayũ matukũ-inĩ maitũ nĩguo twahotithio nĩ tha ciaku tũikare hingo ciothe ũtarĩ na wĩhia na ũtegwĩtigĩra kĩ kana kĩ tweterere na twĩhokete na gĩkeno gũcoka kwa mũhonokia witũ Yesu Kristo Mwathani Yesu Kristo we werire arekio waku na no ũratwĩra rũcinĩ rwega ithuĩ tũrarutĩra igongona rĩmwe o rĩrĩ ona tũrerora igongona rĩrĩ thayũ wakwa nĩngũmũhe thayũ wakwa nĩngũmũtigĩra ndũkarore mawĩhia maitũ na wĩtĩkia wa kanitha yaku na kũringana na wendi waku wĩtĩkĩre kũmĩiguithania na kũmĩcokanĩrĩria we ũtũũraga na wathanaga mĩndĩ na mĩndĩ thayũ wa Mwathani ũroikara na inyuĩ hingo ciothe nĩtũgeithanie ngeithi cia thayũ
Onei ndurume ya Ngai, onei Yesu Kristo ũrĩa ũthengagia mawĩhia ma thĩ. Gũkena nĩ ithuothe twĩtĩtwo na tũrega irio cia Mwathani. We Mwathani ndiye mwagĩrĩru, we ũtonye gwakwa, na mũgambo ũmwe na mwĩrĩ na thakame Yesu Kristo
Nake Yesu akĩra arutwo ake, ũkai mwĩgagũre. Na akĩoya mũgate akĩmahe. Aleluya. Nĩtũhoe. We Mwathani, nĩtwagũthaitha ũtũrere na wega ithuĩ kĩrĩrĩ gĩaku, wĩtĩkĩre tũkariũka na mĩĩrĩ ya ũkumio o ithuĩ arĩa wendete kwerũhia na magongona maya ma tene na tene, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ. Agendi a mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njoe kahinda gaka kũmũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũgacĩrithia igongona ritũ rĩa mitha mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩra mwanya njokerie andũ a kwaya ngatho, akristiano othe a gũkũ gwitũ Kĩmũnyũ. Thengiũ nĩ gũtũma igongona ritũ rĩgacĩre. Tũjipigie makofi. Tũracokia ngatho cia mwanya kũrĩ Inooro TV nĩ gũtũhe kamweke ga gũkorwo tũkĩmemerekia igongona ritũ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũkorwo tũgĩkinyĩra ona arĩa arwaru, ona arĩa matekũhota gũkorwo magĩthiĩ igongona rĩa mitha makanitha-inĩ mao, tũkoria na tũkaiga Inooro rĩrathimwo. Ndĩrenda njoe kamweke gaka ngeithia akristiano othe arĩa ma Mũtomo parish, arĩa megũthikagĩrĩria megũkwĩroragĩra igongona rĩa mitha mũthenya wa ũmũthĩ, akristiano othe a parish ĩno itũ ya Mũtomo, o ũndũ ũmwe na akristiano othe a parishes kũrĩa ndanaruta wĩra, ta Kairi gwitũ kũrĩa njiarĩirwo parish itũ ya Kairi, na station itũ ya Magumu. Ndĩmacokerie ngatho, ndĩmahageithie ngeithi cia Easter, happy Easter. Ngeithie maitũ witũ Teresia na my dad Morris, ndĩmethirie Easter njega na ũkũngũĩri mwega wa Easter. Na arĩa othe my cousins, my relatives o handũ harĩa hothe marĩ, mamũkĩre ngeithi cia Easter. Kristo arothi na mbere na gũtuĩka gĩkeno kĩrĩ thĩinĩ wa ũtũũro wao. Ithuothe na arĩa othe merorera igongona rĩrĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona ithuĩ tuma thĩinĩ wa igongona rĩrĩ, Ngai arothi na mbere na gũtũtongoria na gũtũrathimĩra kĩrĩa gĩothe tũmũhoyaga o mũthenya. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ngai thĩ kĩhoti yothe akĩmũrathime, Ithe na Mwana na Muoyo Mũtheru. Tũgũthiĩ na thayũ. Igongona ritũ rĩa mitha nĩ rĩathira. Ngatho nyingĩ mũno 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 inyuothe mwatorana na ithuĩ igongona-inĩ itheru rĩa mitha. Haki mwarĩ wa Gathirũ akanjĩra ngũgeithie batha, na nĩ wake mũkenia mũno mũno tondũ nĩ aririkana Haki mwarĩ wa Gathirũ rĩtiarĩ rĩake. Rĩu aranjĩra we angĩtwo nĩ Jesũ mũthĩ ndangĩmenya ngĩmwĩta rĩrĩkũ, tondũ aingĩ nĩ wa Mabati, wa Ngũkũ, wa Itĩ, wa Mbuku. Aingĩ nĩ mariganĩirwo nĩ marĩtwa ma ũrĩa mangĩtwo. No arĩa matũrũmĩrĩra mũtambo-inĩ wa YouTube, thengio mũno, nĩ ndona tũkũrũmagĩrĩrwo kuma guothe bũrũri-inĩ. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gũkorwo mũkĩnyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa kiumia. Na hamwe nacio nĩ ndĩramenya kwĩna ingĩ mũno matũmĩte message haha. Senior Sergeant Joseph Bothi
ranjira ndimugeithirie baba wao Albert kana baba George o hamwe na Wanjoki kuma kuria Gacoka hena muiritu witagwo Emily wa Kimani kuma kuria Kiamba kia Muguga ranjira ngeithie family ya Karano ni amiona guku akiuga ni relative wanyu anjira ndimugeithie muno ni wa Orthodox no atorana na mitha itu muthenya wa muthi Emily Karuga nake aranjira ngeithie Jacinta Karuga ucio ni mamu wao undu umwe na baba wao witagwo Karuga wa Kanyi na Cristiano othe a kanitha wa St Patrick Githembe akanjira ni egubanga niguo tugathie mitha kou no akauga arendithiria nyina wa Ibabu kana Ngata kuhona kwa na ihenya ni hari muthuri wetagwo Idimirio Kingoria Birie guteta tene kuma rucini akoria ikwa yo nguo no amutumeire uguo niguo aroria akauga mwe smart muno ni akenio ni tai iyo mwikirite ciugo ta icio cigoka message ni ya kuma gwe Suja Karanja aikaraga Rironi no ni magubatithiria kinjira gwitagwo Tirisi West tondu hena estate hau Suja ona kiarauga muthuri ro thomire githomo kia mbere ati athomire Gikuyu uria kiagiriire nginya kana nige kumenyaga handu hena kongongori thengio muno ni uthomire wega muno Rucia wa Njogona nake akauga ndanahota guka mitha ni murwaru ni ukuhona Rucia na ni watorana na ithuĩ thengio muno makiria hare mutumia etagwo Miri wa Mbui kana mamu wa Kimaku aranjira ati we angikorwo ni oi thamaki iria itegetwo na iria iumirite wega akauga we ni onete mawiko ma Jehova ni gukorwo ari murwaru na riu ni muhonu riu akauga we angitwo ni ekuhota gwitikana maritwa mothe mam Miri wa Mbui Ngai ni ekite wega ni gukuhonia mucokerie ngatho hindi ciothe Joseph Lisho akauga ni akena muno ni mutumia ukuhiriirie hari oguo ukuigukaga thauti yake soprano ni ukuinaga muno ati ni wahura kanyamu kau wega muno ni arumaniriire nawe o ndomwe na Karanja wa Gofu we kuria Miga makauga ni makena muno ni mitha ya muthenya wa muthi Ngai amuteithie na murathime muno makiria mugikungwira thiguku yanyu ya Joseph Muthukumi ndona twina muthuri haha Muthukumi uthukumagira ku thukumagira mwena wa Thika ndirero ngugeithie na arafu hena andu makwirorera we ungitwo ni Kristo muthiri ungitika ingiteka kibebia na ndimwire anyamukire oguo hana ni ugwitira andu thiguku ya mutheru Jusufu kana ukwenda twarikia mitha tuinuke ona thiguku tuthina metira muthenya wa muthi ni hakwa makiria muno ona ndameteire tene nigetha muke tukungwire hamwe na nigetha Joseph oneke hari wira arutaga ni thank you muno cio ni umwe ware athukumi no ndina mamu nake haha Kristo we agiuka muthi agwite ri ungitika atia no ukorwo wi amwe aria mangionererio ha gutega thamaki uikie rwaro rwaku kana ndaro yaku hari oguo itege thamaki na ni cietarirwo ciari 153 wi umwe ware amangitega ngitega nyingi muno na njitike ajita Ruci njitike na ndikie neti yako hare hariku nimena thamaki nyingi kuri andu ame kunyituragira muthenya wa muthi ndacokia ngatho muno ndu akihujio kio muthi ati umuthi uigitwo njitike Ruci no njitike na ndacokeria ngatho andu aria othe makorwo muthenya wa muthi ndendera mami witu muthenya mwega wa Easter na ciana ciakwa Moses Gino ena Nyuki Lucas Mukei ena Ikuru na Ruci Edwin ekuri Australia othe na Esther Muthoni ni ndamendera muthenya mwega wa ufufuko thank you muno ni ati umuthi tugikungwira Muthukumi ri wakue guku ni athukumaga nie ni thukumaga thank you no turakungwira andu arutia wira na ni atuonereirie na kionereria kimwe kiega nie thukumaga na thukumagira gwakwa mucii na ni nyendete Ngai turu ni ahete hinya ucio mwiroreri turakungwira thiguku ya Joseph Muthukumi kana the Joseph St Joseph the Waka no muthi ngerwo ndikahetie kuinuka tondrerwo ona twarikiriria guku ona twarikiriria mitha niguonete mathinjiro handu kuo ndiramenya guku ni ndia na mahoya na ndero ni DJ ati ndire ndirageithia muyuthi ona umwe wi mwega habari gani amka hapa utusalimie ahedia mwihoko hamwe mahoya-ini hamaritwa
Ndiretwo Anrita Wanjiko na nataka kusalimia watu wenye wako nyumbani. Mama yangu Winnie Njeri, shosho uko Githunguri, anaitwa Hana Wanjiko, and yeah. Asante sana. Hĩndĩ ciothe kũngĩtuĩka nĩ kũrathĩnjwo athuri matiagaga gabura na kamang'ere. Nĩ ũndũ wa kĩrĩa nĩ ũndũ wa tĩ ndũkĩona. Wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno makĩria. We Kristo okarĩ angĩgwĩta ũngĩtĩka atĩa? Niĩ Kristo wa Ngai agĩũka njĩta Martin Mbuthia Ng'ang'a na nĩ niĩ vice moderator wa kanitha ĩno na nĩ ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũguo twĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Makĩria ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya wa ũmũthĩ na tũgacokeria ngatho Father witũ Father Frank na mũteithĩrĩria wake Father Ojijo matũtwarithĩtie wega. Hebu tuwapigie makofi mazuri. Father nĩ ũtũtwarithĩtie wega na Ngai akũrathime mũno na akuongerere hinya ona ũgĩ na gwĩka maũndũ mega. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũrĩa atumia merutĩire mũthenya wa ũmũthĩ ona thuria megũtongoragia hamwe na yuthi o hamwe na PMC na andũ megwĩtwo MYM ona YCA makĩrĩ kũndũ gũkũ na ikundi ciothe cia kanitha mwĩkĩte wega na Ngai amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na gũtungata. Ngĩrĩkia nĩ ngĩenda kuga atĩ no nyende kwendithĩria aciari akwa me kũrĩa Nanyuki, Stephen Ng'ang'a na Virginia Wanjirũ Ngeithi ona arĩa manjarire mũtumia me kũrĩa mwena wa Ituramĩro Gatũndũ, nĩo Lucia hamwe na mũthuri ti Njanga, my brothers me kũrĩa Mũrera Kariuki ona ningĩ mũmbie kũrĩa mwena wa Juja ona Mang'uro ona na Gucu na arĩa angĩ nao ithe rothe. Na nĩ ngwenda ona gũcokeria ngatho andũ a itũra rĩrĩ nĩ kwĩrutĩra na ndĩrenda ningĩ na njĩra mwanya gũtambũra andũ a Young Life arĩa marutĩte wĩra na njĩra nene mũno. Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima na ngĩtiriha nĩ ingĩenda gũtambũra mũruti wa wĩra mũthĩ tũgĩkũngũĩra aruti a wĩra he mũthuri ũmwe na timu yake kũrĩa thĩinĩ wa Handege Secondary mwena wa Gatũndũ marutĩte wĩra mwega mũno. Mr. Wachira mwarimũ ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega mwena wa sport na wĩra wa mathomo. Ngũhoya Mwathani athiĩ na mbere na kũmarathima magĩthiĩ na mbere na kũruta wĩra matongoretio na marĩirwo nĩ ũtheri wa Joseph mũruti wĩra mathiĩ na mbere na gũkinyũkia. Ũguo nĩ ngatho mũno na mũrathimwo mũno na tũrĩ akenu na thigũkũ nĩ nene gũkũ mũtigatũrekererie thigũkũ ya St. Joseph keki gũkũ nĩ ya ngoroba 8. Ũguo andũ moke na njĩra nene mũno na Ngai amũrathime mũno na nĩ ngatho mũno tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa Inoro gũka gũkũ Charles Gĩkunga na arĩa angĩ ona director wa chairman wa Royal Media mũthuri ti chairman SK ona mũtumia wake na no twende moke no mwende moke gũkũ matucerere SK o harĩa arĩ chairman. Karibu sana hapa Kimoyo nĩ tũkwendete na Ngai akũrathime na akuongerere hinya na matukũ maingĩ na tũrĩ akenu mũno nĩ ngatho. Asante sana. Thank you mũno rĩu ona tũkĩrĩkagia ona tũgĩthiana na mbere kũrĩkia harĩ kairĩtu getagwo Margaret wa Maithara njĩra nake ndĩmũgeithĩria aciari ake etagwo Gathoni na Ndung'u me kũrĩa Kerwa. Thengio mũno Ngai amũrathime. Elizabeth we kũrĩa etagwo Elizabeth kũrĩa engineer oro ndũmwe na mũhecimiwa wetagwo Karema wa kũrĩa Theta aranjĩra ngeithia Cristiano othe a St. Joseph the waka Kĩmũnyũ akĩmwendithĩria ihinda rĩega na akauga mũrĩ acanjamũku mũno nginya ũrĩa atĩrĩrĩ karĩ hĩndĩ ya kĩmera kĩa makorobea tondũ mwagĩra ũguo. Nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no gũcokia ngatho handũ-inĩ ha Ndinda oro ndũmwe na Maina arĩa matũrutĩra wĩra mwega wa kamera gũkũ, fundi othe a mĩtambo arĩa marĩ studio nao arĩa maratũtangathĩra na maratũtabarĩra ĩno ya Rurumuka nĩ C oro ndũmwe na DJ Covenant. Thank you mũno. Na rĩu kuma haha tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kanitha-inĩ wa ACK kũrĩa nakuo tũkũigua ũmũthĩ marakũngũĩra kĩ. Hihi Canon wa kũu nake gũkorwo akĩhunjia maũndũ marĩkũ. Na rĩu koguo nĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ no kũmũcokeria ngatho Ngai amũrathime mũgĩkũngũĩra thigũkũ yanyu ya Joseph Muthukumi. Ndamenya nĩ mũthũkũmĩte mũno ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩa nĩ sawa basi. Angĩkorwo nĩ tũgweterera nĩ wega, angĩkorwo tũtigweterera nĩ tũgũtinĩrio kanyamũ kanini ũguo. Ona nĩ kaba tũkĩnengerwo rũa tũgathondeke ndarama. Mau mothe tũkonana mũthenya wa Kiumia hĩndĩ ĩrĩa tũkauma thabarĩ kana tuohe thabarĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nairobi tũrorete Nyĩrĩ. Nĩ hĩndĩ ya mbere tũgakorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa diocese ya Nyĩrĩ gũkũngũĩra igongona rĩa mitha tabarĩra-inĩ ya Rurumuka. Andũ a Nyĩrĩ twĩ kũu mũthenya wa Kiumia tũkanyitanĩra hamwe na handũ-inĩ ha arĩa angĩ othe magacĩrithia tabarĩra ĩno, Father Kwaya, atũmĩki PMC, YMM, ayuthi othe. Ngai amũrathime, tũkonana hĩndĩ ĩngĩ
niĩ njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.